Riu ndeto cia magegania muno ni ciarika kumbũka kuria DCI boss munene wa DCI uria niwe director Mohamed Amin nyarikitie gwikinyia kuria kwa DJ Fatxo', where it is the crime scene where unfortunately Jeff Mwathi akuireire. DCI boss Mohamed Amin agikinya kuo personally na ukoro akirora the crime scene himself na dakiuma wika au magaritio ni the homicide team which had been carrying out investigations ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa Jeff. No ndeto iria ciatiga Akenya makenete muno ni kuona DCI boss himself athiĩte kũrĩa Redwood Apartments kuria kwa DJ Fatxo', where Jeff Mwathi met his unfortunate death. Na Simon Mwangi Muthiora o hamwe na Evangelist Masino Ngari nĩo makorwo makiumbũra ndeto ici, onao maihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Na Simon Mwangi agĩkiuga indeed it was a busy day. Thank you Interior CS Kithure Kindiki, DCI Director Mohamed Amin and the entire homicide team. Our boy will be exhumed on Friday morning. #justice for Jeff #inatuhusu. Na akoro agĩcĩa mbica ici iria ciagĩtiga andũ makenete mũno makiona DCI boss Mohamed Amin personally agĩtwarĩte kũrĩa Redwood Apartments. Na as you can see in the photos, they were obviously looking at the crime scene. DCI boss mwenyewe akirorera where Jeff Mwathi met his unfortunate death. Na onake Masino Ngari on her end, onake ehũrĩtwo nĩ gĩkeno, onake agĩkiuga atĩ rĩu hena mwĩhoko, na onake nĩakenete mũno kuona DCI boss personally at the scene of crime. Agĩkiuga DCI boss at the scene of crime himself, as we pray for the light of God to shine over this matter. Na of course ni ndeto ciakenerwo muno ni arũmĩrĩri a Kenya arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere onao gũkorwo magĩclaim justice for Jeff, makienda kĩhoto kĩa Jeff kĩonekane na pushing for justice for Jeff. Na rĩu finally hena mwĩhoko mũnene mũno kuona DCI boss ekinyĩtie kũrĩa Redwood Apartments.